Akiuga tuthiĩ twikie kura ya ku amend constitution ya UASU na marware macio. Akiuga no nginya tukorwo twina 2/3 ya andu aria mathurana, 2/3 ya andu aria mathuranire mai 449, 449 delegates, na 2/3 ya 449 nĩ 300, na aria maugire nĩ magwĩtĩkania na marekebisho ma katiba mai only 270. So clearly katiba ndĩabĩtũka. Rĩu tũramakire mũno egoro akĩthiĩ gwĩ issue certificate akiugaga katiba nĩ ĩrabĩtũkire, na nĩkĩo gĩtũmi tũrauga bũrũri guothe ũmenye, tondũ nĩ tũkũthiĩ kwĩ EACC, nĩ tũkũthiĩ kwĩ DCI nĩ kenda Mrs. Ann Kanake aga investigated, tondũ nũrathaka na obici yake, nũratũmĩra obici yake naĩ. He mũtongoria wĩ hau ũgwĩtwo Dr. Constantine Wasonga. Athurirwo mĩaka 10 mĩthiru na nĩ acabĩte term ciake igĩrĩ, no rĩrĩa term ciake aronire nĩ irathira mwaka wa mũico wa his term, atigairie mĩeri 3 anine term, oka acenjia gatiba nĩgetha aikare gĩtĩ-inĩ. Nĩendete kũmĩcenjia December twĩ kũrĩa Mombatha, na endaga kũmĩcenjia na acclamation kana andũ mauge arĩa as many as have it or as no as nay as theirs, ĩrĩa ĩragwo kũrĩa parliament ũkĩrega. Rĩu ningĩ tũroka ũyũ registrar wa trade union ũrĩa register gatiba ĩgĩcenjio, agĩtwĩra no nginya twĩke ithurano na no nginya tũmĩikĩrie kura, na tũrathiĩ na agĩtwĩra no nginya andũ arĩa marenda kũmĩhĩtũkia makinye makome maita merĩ ma arĩa marenda kũmĩgũithia, ũguo nĩyo 2/3. No ũrĩa kũrathire, twaikia kura matinakinyia 2/3 ĩyo registrar wa trade union yendaga. No ona kũrĩ ũguo, tondũ twaikirie kura iyo mweri 5 wa kanana, nĩ arokire na ira araheana certificate ya kũmĩhĩtũkia, na ũcio nĩguo ũratũrigithia ũrĩa kũrathiĩ. Thirikari ĩranyitanĩra na mũndũ.